we have had with the fight of corruption is that Kenyans be Makeria kodo gutiganite kaunti-ini ya Nyeri mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri Wambũgũ na spika wa bunge ya kaunti yo John Kagusha nĩ mathingatĩte rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ kwa kũraga mwĩhoko wa Akenya harĩ kũng'ethanĩra na arĩa magumagia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ere makiuga ihinda nĩ ikinyu ekwĩrwo agukumio gũikio njera nĩguo kũhotithia kũhũrana na ngukumio kaimana bũrũri-inĩ. Andũ acio ona mangĩnyitwo mbeca icio ciothe nĩ icokio na tarĩu gũtũraria ũhoro wa atĩ kwĩna andũ manyitĩtwo harĩa Kenya wakorwo gũtirĩ ikinya rĩrĩ ũyũ ĩkũhana ta drama iria cikoretwo igĩkwo na hau kabere. Ũtuĩke atĩ judiciary nĩ arũgamia cira ũyũ kana nĩ ate cira kana nĩ ya stone cira gũtuĩka atĩ cira ũrĩthiaga mĩaka 10 mĩaka 20 ũrĩa tuonete macira mangĩ magĩthiĩ niĩ ngũkorwo ndi ũmwe wa arĩa mekũria DCI ingĩrĩre judiciary na investigate atwa judiciary nĩgetha tugatuĩke ona mbeca ici corruption ĩno twatuĩka nĩ tũramĩona kũrĩa kũngĩ thirikari-inĩ ona kũ judiciary ĩkuo. Ere ningĩ nĩ mendekithĩtie kũninwo gwa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC ũndũ ũmwe na gũthũrimwo kwa ũigĩrĩrĩki wa mũtambo wa kũmũrĩka mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa thirikari nĩguo IFMIS. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ ekwĩrwo agukumio ciringi birioni 4 rũhonge-inĩ rwa NYS merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.